Kiumia kihituku twagutwaraga ikinya gwa ikinya uria ungigitira kiwatho niguo ndukae gutahwo riria uri na thiri na umuthi turakuhigia ciigi ihoto cia aria marutaga wira uyu wa gutahana. Kaingĩ aya ni andu makoragwo magitumwo thu ni muingi kumana na wira uria marutaga no kiria andu matataukagwo ni ati uyu no wira ta mawira maria mangi. Ndigika undu ona hanini taugite tona ni no thitangagwo na bodi yo gitu nitutagwo kuwa tene ndaruta wira utagiri kurutwo. Ugu tukorora mahitia no ni wira muritu muno tondu ni wira kora termination na ni mwega muno ni mwega ndacokero ringi ni mwega muno ungiruta uria wagiri. Duamane ate gutiri mundu atangibatara uteithio wa mutahani na undu uyu ukinyanagira riria mundu akombithia murata we besha kana mundu agaikara nyumba yaku ya gukombora na akaga kuriha. Cia hota guthita miaka 10 utuke tuke riu nini ndero nditango thikaruti andu acio nengere mwene na muthenya umwe kana riu no muhaka ndute rocira kwagiririe to ni tini rutite othe ni kurojiritu na kaingire tugwa tuhetwo nginya assistant ya borithi odaini nigetha tondu wira ucio ungithie wiki no ukorwo wina threat tondu rathi kuiga tandu maikarite mugunda miaka ta 10 miaka 20 ni mathikanite kuu ni mekite atia it is a pain actually. Kuma kuri wakiri Kamau maingi reke twambe tutaukwo mamwe mawira maria andu aya makoragwo mehokeirwo na mamwe mawatho maria makoragwo mamagitirite. Mundu atahaga mundu ena rutha rwa igoti na watho ucio hitukitio ni mbunge ati mundu angiheo rutha ni igoti tondu wina thiri wake kana ni uregete kumuriha thiri kana ni uregete kurumirira watho wa igoti utwirirwo urihe thiri mundu ucio etagwo kushonia wira wake ni guka gutaha na ataga mundu niguo enforce kana arumiririe kana anyitithie hinya kindu gitagwo kutonda niguo witikirio kuruta wira uyu no mwako kuruhitukitio kiwatho no kaheo marua ma kuruta wira uyu. Ni mundu witikiritio ni watho na agatuika licensed akaheo marua ma gutahana ni watho ati angitikirio ni igoti no kia gutahe kiwatho. No hihi ihoto cia tahani ni iriku? Ena rutha rwa gutaha kana ena kihoto gia gutaha ahetwo rutha ni igoti. Ena rutha rwa kuoya instructions kana kuoya instructions cia gutaha kuma kwa mundu uria wina thiri wake. Ena rutha rwa ku access kana ukinyira indo iria arenda gutaha either ni movable property kana immovable. Ena kihoto gia guthii igoti-ini na heo kutonda ni igoti ria gwitikiria atahe. Kihoto kingi giake ena kihoto gia kuheo kindu gitagwo protection ni borithi tondu rimwe andu magitahana ni guthia ukagia ngui ukagia ngucanio na ukagia bara. Mogwati-ini maingi andu taya matunganaga namo no kuringana na wakiri njira no imwe tu ya kugitira kumana na mogwati maya. Ni uru muno auctioneers agituonaga ona agiti licensed makihuthirwo ni andu ta aria twitaga Shyrox magoka kuharazia andu makahuthirwo ni landlords magoka kuharazia andu. Kindu kiega ni auctioneer akahuthira watho agathi igoti-ini akoya order iria ciitagwo statutory power of sale na kungihoteka nginya akoya police protection no ti ati ni auctioneer tu aheo instructions na karua agoka ku act indo oka kuvario indo ni uru muno auctioneer oka kindu gia kia 500 agoka kuone kia 50 ucio ni wici na ni ukora. Kiuria kiria gikoragwo gikiyumiria meciria-ini maingi ni uria andu taya makoragwo makirihwo wona marikia wira wao na haha wakiri na tutariria kuri mutaratara mukinyaniru wa guteithiriria ndeto-ini ino. Auctioneer ndathiaga hathara toni ataha toni athie gukua indo cia mundu we ni arihagwo na cost yake kaingi ni yongagirirwo he mundu ri uratahwo na in case auctioneer angithie kweria gutaharemwo ni agirirwo ni kurihwo ni mundu ri kumuhete wira tondu rimwe ni kugia na ihingi cia icio ndawe ingigiria aremwo ni gutaha. Ona gutwika mutahani ni ari ihoto ciake ona weta mutaho no gitiretwo kiwatho no ngigwa ni wahinyiririka riria uratahwo uri na kihotega uthii igoti-ini na kuregana na undu uyu. Auctioneer agiuka kwa indo nyingi kuri iria arekete proclamation agiuka ndikenia kwenda gukua metha ino na giti giki na TV ino acoke akora indo kwina indo makiria akue cio kuna kihoto. Koguo no eho igoti either auctioneer ucio ero acokie mbeca iria makiria ratahire kana indo iria makiria ratahire na auctioneer agiuka
mũtaha atarĩ na court order kana kĩndũ gĩtagwo statutory power of sale no ũthiĩ igoti-inĩ we mũtahwo na auctioneer aforcwo arũgamĩrĩre ngarama ĩrĩa ũthiĩte ya kũruzi indo kana ya nginya kĩndũ gĩtagwo damages, na nĩcio tugaga damages nĩ ta gũthiĩ kũgĩa na stress, kũgĩa na thoni, maũndũ ta macio. Na kuona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũgitĩre nĩ watho, ũndũ wa mwanya nĩ erĩ aya kũrutithania wĩra na njĩra ya hakuhĩ na o mũndũ akamenya harĩ ihoto ciake ikinyĩte. Angĩkorwo mũndũ nĩaramenya nĩ auctioneer licensed, nĩ tondũ ũcio nĩ wĩra professional, arute wĩra professionally, tondũ at the end of the day ũmũthĩ no ũkorwo auctioneer na rũciũ akorwo akĩ-auctionwo, tondũ maũndũ macio merĩ matwaranaga ũguo, nĩguo mũtũrĩre ũhana. Tabarĩra ya watho na kĩhoto, niĩ njĩtagwo Nũngari wa Kamau.